gukua na mekirwo mwiri utare wa kuvutha mahanane na aya marariukio metikitie Jesu Kristo. Koguo miaka 1000 yambiriria na andu aria makwire metikitie Jesu Kristo mariukio na aria memuo metikitie Jesu Kristo magarurwo miri na tukigwa atiriri otheri magacemania na Jesu riera-ini na agathi nao matu-ini na tukerwa atiriri megwikara matu-ini miaka 1000 megwikara matu-ini miaka 1000 na riu ri tucoka tukiona atiriri andu aria makuire matetikitie Jesu Kristo matikariuka muthenya ucio Jesu agoka kana hinda riu Jesu agoka megwikara mbirira-ini nginya miaka 1000 ithire. Riu ri twacoka tukona atiriri andu aria magakorwo me muoyo matetikitie Jesu Kristo onao ni magakua na koguo kiambiriria kia miaka 1000 andu aria metikitie Jesu Kristo ni matwarwo matu-ini na andu aria othe matetikitie Jesu Kristo ni matigwo guku thi makuite. Riu ri reke tuone riu miaka 1000 ri gugakorwo gugikika atia miaka iyo 1000 riu miaka iyo 1000 hindi irathi na mbere ri gugakorwo gugikika atia riu maundu macio tumathome thiini wa Biblia tumaigue wega ati atheru magakorwo magithamaka hamwe na Kristo miaka iyo 1000 na riu tondu ni Bible study ri tonginyagia tugithome Biblia na tuguthi thiini wa ibuku ria kuguuririo 20 muhari wa 4 kugurio 20 muhari wa 4 uroiga atiriri na ngiona iti cia unene na aria maikarire kuo na ngiona ati ni kwambiriirie uhoro wa gucirithanio ngicoka ngiona andu aria makuite na njira ya gutinio mitwe nao ni undu wa gukorwo metikitie Jesu Kristo na ni undu wa kiugo kia Ngai na aria othe maregire kuhoya nyamu iyo ona muhianano wayo ona makirega gwikirwo ruoro thiini wa mathithi mao na moko-ini mao nao magicoka muoyo na magiathana na Kristo miaka 1000. Koguo aya theru mathi matu-ini kuria matu-ini megwathana hamwe na Jesu Kristo miaka 1000 kuringana na kuguririo 20 muhari wa 4 na gwathana kuria magakorwo magiathana magakorwo magituanira cira tothiini wa Korindo wa mbere 3 muhari wa 2 na wa 3 ikuga atiriri kamutoi ni nyumugatwira araika cira ona nyingi no inywe mugatwira andu aria angi cira inywa Kristiano na ni hindi iyo ya miaka 1000 magatwira andu cira na njira iriku me hamwe na Jesu Kristo miaka 1000 hindi ya miaka 1000 meku matu-ini niguo gukoneka andu makona magegania matatu. Magegania ma mbere hindi iria ugakinya matu-ini ni ukamaka muno no gegere muno kweona we matu-ini tondu riria ukona riri wa matu-ini ni ukona ni munene muno na one ndwagiriire gukorwo we matu-ini no Jesu ne agakwira atiriri tondu no wanjitikirire ni undu wa wega wakwa nikio we matu-ini no kene muno. Magegania ma keri mari andu makona matu-ini marikia gukinya kuo ni ati ni makona andu aria meregagirira ati andu tacio matigikoro matu-ini momo ni atiriri me matu-ini ona maikarite haria mbere haria haitebo na Jesu na Ngai na mamake muno
tondu riri andu acio ri riria mari nao guku thi matiguire ni metikitie Jesu no ni macokire magetikia Jesu na makioherwo ona mari andu oru na makigaruruka na magikinya matuini tondu ta thiini wa Biblia ri Stefano ni akamaka muno kuona Saulo uria tucokaga tugeta Paulo matuini tondu Stefano riria ahurirwo na mahiga ni undu wa gwitikia Jesu nginya agikua mundu uria wamuhorithirie ni Paulo ona ugithoma thiini wa ibuku ria Atumwo 8 ni ukuigua atiriri anake aria moire mahiga makihura Stefano ni undu wa gwitikia Jesu morutire nguo ciao cia iguru magoti mao makinengera Saulo nigetha mahote kuoya mahiga wega mamuhure na makihura Stefano nginya agikwa riu Stefano ri tondu tuigure akuo othe makomete tirini nginya riria karumbeta gakahuhwo niguo magokira Stefano riria agokira acoke akore Paulo matuini ni akamaka muno na amaka muno ni agacoka aheo horo erwo uyu urona wetagwo Saulo na agicoka gwetwo Paul uyu eracokire gwitikia Jesu thutha wa kuhurithia na mahiga agitikia Jesu nginya agituika riwe onake ni anjirie kuhuragwo iboko na kuherithio ni undu wa gwitikia Jesu na nikio guku matuini undu wa gatatu uria ukamakia andu muno matuini ni ati makinya ku matuini ni makarora na moni atiriri andu aria meciragia nio magakorwo a mbere matuini mamarore ku mamacarie mamage na ngiona nio mamahunjirie na nikio hindi yo ya miaka 1000 ni makoria Jesu ngania muhunjia munene kana mundu ari mwega niki atari guku na ni makonio ta television kuria matuini monio wega mundu uyu ni mani ahunjagia ni ekago na ni eka maundu mega mbere ya andu no wiki ndumaini maya ni maundu maria ekaga maundu moru matagirire na wandu makiuga atiriri atheru aria angi makoiga ni mamwathani ndagirire ni gukorwo guku na nikio riu kuguririo 20 muhari wa 4 iroiga atiriri ati ni magathamaka hamwe na Jesu miaka 1000 riu aginyithania na Korintho ri ukaigua atiriri magakorwo magituanira cira na era atiriri ni gwika confirmation judgment makonio niki kigiritie mundu ucio akorwo atari kuo kuko ni undu umwe ugakorwo githi na mbere miaka 1000 atheru wathana hamwe na Kristo undu wa keri uria ugakorwo githi na mbere miaka 1000 ni ati guku thi andu aria othe magakorwo matetikitie Jesu andu acio othe magakorwo guku thi makuite na matikariuka nginya miaka 1000 ithire ucio ni undu wa keri na kwa ni tuona undu munene muno ati ihinda rimwe thiini wa history ya thi no andu aria othe atheru andu aria othe manetikira Jesu na Ngai atuika muhonokia wa ngoro ciao andu acio ni magakorwo me muoyo othe me matuini magiathana na Kristo miaka 1000 nao andu aria othe maregete tha cia Ngai aria maregete ati ni mahonokirio ni Jesu othe ni magakorwo me guku thi makuite miaka 1000 ndioi we mwiroreri wakwa ungenda gukorwo gikundi kiriko ni njui o mundu wothe angenda gugakorwo na gikundi kiu gigakorwo matuini hamwe na Jesu miaka 1000 na ndirakuhoera muno ugakorwo hau
Undu wa gatatu uri ugakorwo ugithi na mbere miaka 1000 ni ati shaitani agakorwo ohetwo miaka 1000. Tareke tuthome hau Kuguririo 20 na turenda kwanjia o muhari wa mbere wĩiguĩre wega tondu rĩga atirĩrĩ. Kuguririo 20 kuma muhari wa mbere. Gicoka ngiona mũraika oka oimĩte igũrũ matu-inĩ ena cabi cia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi na ena mũnyororo mũnene guoko-inĩ gwake. Muhari wa 2 agĩkĩnyita ndamathia na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene o ũcio daimono na shaitani na ĩkĩmuoha miaka 1000. Ndio kuigwa rĩu shaitani akĩohwo miaka 1000 nĩ mũraika ũyũ. Mwari wa 3 koiga atĩrĩrĩ na akĩmũikia o kũu irima rĩu rĩtarĩ gĩturi na akĩmũhingĩra kuo na agĩkĩra mũhũri nĩgetha atige gũcoka kũhenia ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩthire. Na mĩaka ĩyo 1000 yathira nĩ akohorwo kahinda kanini. Ndio kuigwa shaitani akohwo na munyororo. Ni shaitani ile ndangĩona munyororo ũrĩa tuonaga ũguo aca tondũ nĩ mũĩ ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ ũrathi na ũrathi nĩ ũkoragwo na gũtaũrwo waragia na symbols waragia na ngerekano nyingĩ mũno. Koguo rĩ kuohwo mũraika nĩoneka na kuohwo kwa shaitani munyororo ũrĩa ohirwo naguo nĩ munyororo wa maũndũ ũrĩa mahana. Tondũ shaitani nĩ mũthemba wa roho tondũ arĩ maraika nĩ twathomire haha tukĩigua arĩ mũraika na mũraika no ahote gwĩcenjia shape yothe. Koguo ndangĩoheka na munyororo tondũ rĩrĩa state yake oke ũguo ahana mũraika ũrĩa ahana gũtuĩka kũmuoha na munyororo atuĩke nyoka. Munyororo ũcio ndũngĩhota kũmũnyita ona no atuĩke rĩera. No rĩu nĩ munyororo wa maũndũ. Nĩ munyororo wa maũndũ. Munyororo wa maũndũ wahana atĩa? Gũikio korokoro-inĩ rĩ kana njera rĩ nĩ kũigwo handũ ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka ũrĩa wĩkaga wa kawaida. Ndũrĩ na andũ a kwaria, ndũngĩikara na mũtumia waku, ndũngĩikara na ciana ciaku, ndũngĩikara na andũ matingĩgũcerera ũrĩa mekwenda, ndũngĩka ũrĩa ũkwenda. Rĩu koguo rĩ shaitani ohwo nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Tondũ rĩu rĩ nĩwaigua andũ arĩa othe metĩkĩtie nĩ mathi matu-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ mathi matu-inĩ rĩ rĩu ndarĩ na andũ a kũhĩtithia. Ndarĩ na andũ a kũhĩtithia tondũ wĩra wake mũno nĩ kwenda kũrũa na andũ arĩa maretĩkia Jesũ. Tondũ endaga kũrũa na Jesũ na Jesũ e thĩinĩ wa andũ aya. Nĩ mathi matu-inĩ othe miaka 1000. Rĩu nao andũ arĩa angĩ othe oru arĩa ahũthagĩra na kũmarutithia mawĩra maingĩ moru acio nao othe rĩ nĩ makuĩte othe nĩ cimba othe metĩri-inĩ atigwo gũkũ thĩ na thĩ ĩretwo irima rĩtarĩ gĩturi, bottomless pit. Na rĩtwa rĩu noguo thĩ yetĩtwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 1 mbere ya gũthondekwo. Tondũ Jesũ agĩũka nĩ tũrĩthoma mũno ũhoro ũcio na nĩ mũĩ na nĩ tũraũhutĩtie. Jesũ agĩũka nĩ gũkagĩa gĩthingithia. Ũgĩthoma rĩu ta Kũguũrĩrio 6 kuma mũhari wa 14 nĩ ũkũigua igũrũ rĩa kũnju gũta ibuku rĩa gĩkũnjo nacio irema ikĩanjia gwatũkanga nacio ithama ikĩanjia gũthama. Rĩu koguo rĩ nyũmba ũngĩthoma nĩ ũkũigua na nĩ tũrĩthoma nyũmba ikĩmomoka iria nene ciothe na kila kitu. Rĩu koguo gũkũ rĩ thĩinĩ wa mĩaka 1000 rĩ ĩgatigwo ĩthũkĩte mũno o ta ũrĩa yahanaga mbere. Na shaitani nĩ kwatigwo na atigwo hamwe na cimba cia andũ arĩa oru
riu ndai mundu wa gwika wiki agakinyita hau agakiuma bande ĩno agathi bande ĩrĩa ĩngĩ akaririkana ũrĩa ahirie matu-inĩ na ũrĩa aingatirwo akaririkana ũrĩa anarũithia mbara nyingĩ ona mbara ya mbere na ya kerĩ na mbara ingĩ nyinyi cianarũo ũrĩa anatũma andũ moragane mĩaka 1000 ndaigua mũndũ ũngĩ wohetwo kahinda kana nĩ ũguo Saitani agaikara muohe mĩaka 1000 ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ na wa bata mũno ũgakorwo ũgĩkĩka mĩaka 1000 maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere mĩaka 1000 ũndũ wa mbere atheru othe me matu-inĩ mena Jesu Kristo magĩathana ũndũ wa kerĩ twaigua atĩ andũ arĩa othe oru magakorwo me gũkũ thĩ makuĩte othe nĩ cimba na ũndũ wa gatatũ tukaigua nake Saitani agakorwo gũkũ thĩ muohe aikare ũguo muohe rĩu rĩ mĩaka 1000 yathira rĩ ũkahana atĩa that's very simple mĩaka 1000 rĩ ũkahana atĩa nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ rĩrĩ ũndũ wa mbere mĩaka 1000 yathira kũgurio 20 mũhari wa inya woiga atĩrĩrĩ andũ acio ma atheru mathi wathana na Kristo mĩaka 1000 kũrĩa matu-inĩ koguo mĩaka 1000 yathira rĩ andũ arĩa othe acio mena Kristo kũu matu-inĩ rĩu nĩ makanjia gũikũrũka moime matu-inĩ kũgurĩrio 21 mũhari wa 2 na niĩ Johana ngĩona itũũra rĩrĩa itheru na Jerusalemu ĩrĩa theru ĩkiuma igũrũ kwa Ngai ĩharĩirio ta mũhiki ũrĩa aharagĩrio nĩ ũndũ wa mũthuriwe. Jerusalem itũũra rĩrĩa itheru kũu nĩkuo state house ya Ngai palace yake kũrĩa ikaraga itũũra rĩu rĩ nĩrĩtarĩirio mũno nĩ tũrĩthoma ũhoro warĩo rĩ thĩinĩ warĩo Ngai thekuo Jesu ekuo Roho Mũtheru na andũ arĩa othe manetĩkia Jesu thĩinĩ wa thĩ hĩndĩ yothe magakorwo hau thĩinĩ rĩu mĩaka 1000 nĩ yathira reke makĩanjie gũikũrũka magĩkĩanjia gũikũrũka ũndũ wa kerĩ nao andũ arĩa angĩ andũ arĩa matetĩkĩtie Jesu kũgurio 20 na kũgurio 20 mũhari wa 5 ũkoiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ acio angĩ akuo matigana kũriũka nginya mĩaka ĩyo 1000 ĩthire rĩu tondũ mĩaka 1000 nĩ yathira rĩ rĩu rĩ andũ arĩa matarĩ metĩkia Jesu maregete tha ciake ciothe nao mariũke bas mariũka rĩ rĩu githĩ Saitani ndakĩohorwo kũgurio 20 mũhari wa 7 na thutha wa mĩaka ĩyo 1000 Saitani nĩ akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake rĩu rĩ kuohorwo gwa Saitani nĩ kĩ kuohorwo gwa Saitani nĩ tondũ rĩu arĩa theru nĩ manjia gũka aya othe oru aya maregete Jesu nao nĩ mariũka rĩu rĩ nĩ ariũka rĩu na tondũ nĩ ariũka rĩ akanjia wĩra immediately kũgurio 20 mũhari wa 8 Saitani akanjia wĩra wake tondũ rĩu nĩ ahingũrĩrwo tathoma kũgurio 20 mũhari wa 8 no twanjie mũhari wa 7 wĩigue wega na rĩu rĩ mĩaka 1000 yathira Saitani nĩ akohorwo oime kĩoho-inĩ gĩake mũhari wa 8 na nĩ akoimagara anjie kũhĩtithia ndũrĩrĩ ciothe kuma ituriria 4 cia thĩ Gogu na Magogu na nĩgetha amacokanĩrĩrie othe nĩgetha makarũe mbara nao andũ acio rĩ mũigana wao no ta mũthanga wa iria-inĩ
Akĩendia wĩra, akĩoya andũ acio othe oru, akĩmaharĩria nĩgetha makarũe mbara. Na koguo rĩ, gũkagĩa hĩndĩ ĩmwe thĩinĩ wa history ya thĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa andũ othe arĩa manakorwo thĩ ĩno magakorwo me muoyo hĩndĩ ĩmwe. Arĩa metĩkĩtie Jesũ me harĩa igũrũ Jerusalemu njerũ mena Jesũ, na arĩa othe maregete Jesũ magĩkorwo me gũkũ thĩ mena Saitani. Ũngĩenda gũgakorwo bandĩ ĩrĩkũ? Ũngĩenda gũgakorwo bandĩ ĩrĩkũ mwĩroreri? Nĩ wega tondũ maya nĩ maũndũ matahingĩte, nĩ maũndũ marehinga me mbere itũ, na no ũtue itua ũgakorwo bandĩ ya Jesũ. Rĩu rĩ, kwahanire atĩa? Haya, mweri wa kenda, andũ acio othe mena Saitani magĩthiũrũrũkĩria ũrĩa thĩ ĩigana, magĩthiũrũrũkĩria kambĩ ya andũ acio atheru, na acio marĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩende makĩrĩthiũrũrũkĩria atĩ marĩhũre. No matiarĩhũrire. Mweri ũcio wa kenda ũkĩrĩkio kũiga atĩrĩrĩ, mwaki ũkiuma igũrũ kwĩ Ngai ũkĩmanina. Nĩguo mwaki wokire, mwaki kuma kwĩ Ngai kuma harĩa Jerusalemu njerũ igũrũ, mwaki ũkiuma kwĩ Ngai ũkĩmanina othe, ona hamwe na Saitani na araika a Saitani arĩa mamũrũmĩrĩire othe. Mwaki ũcio ũkamanina mathire piũ. Gĩthũngũ kĩroiga divide them, ũkĩmarĩa biũ, ũkĩmanina. Mĩaka 1000 ĩgathira ũguo, mĩaka 1000 ĩgathira ũguo. Na nĩkĩo gũkwĩrwo atĩrĩrĩ, mũhari wa kugurio 21, mũhari wa 1, rĩu ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ. Tondũ igũrũ rĩrĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ yathirĩte ĩgathira biũ, na ona gũtiarĩ iria rĩngĩ. Rĩu rĩ, thĩ ĩgĩkorwo ĩ njerũ. Na mweri wa 3 koiga atĩrĩrĩ, na ngĩigua mũgambo mũnene kuma matu-inĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũtũrania hamwe nao, nao nĩ megũtuĩka andũ ake. Ngai we mwene nĩ egũtũra nao, na egũtũra Ngai wao. Mweri wa 4, nake Ngai nĩ akamagiria maithori mathire thĩinĩ wa maitho mao mothe, na gũtikagĩa rĩngĩ gĩkuũ, na gũtikagĩa kĩeha, na gũtikagĩa kũrĩra, gũtikagĩa rĩngĩ ruo. Maũndũ marĩa ma tene nĩ mathiru, magathira biũ. Rĩu rĩ, andũ, mwaki ũcio nĩ ũgatheria thĩ ĩno, na ũtherie igũrũ ituĩke thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ, na gĩtĩ kĩa Ngai gĩũke gĩikare gũkũ thĩ, na matu-inĩ na thĩ ituĩke ciothe nĩ matu-inĩ, tondũ matu-inĩ nĩ harĩa Ngai arĩ. Andũ acio matũre tene na tene. Na nĩkĩo Jumapili ĩno ĩroka, mũthenya wa Sunday, tũgacokia kĩũria kĩũrĩtio, ũhoro wa mwaki wa tene na tene. Mwaki wa tene na tene rĩ, mũthikĩrĩria aroria atĩrĩrĩ, mwaki wa tene na tene rĩ, wĩho rĩu nĩ ũrakana? Cio akoria atĩrĩrĩ, mwaki wa tene na tene rĩ, ũgatũra ũcinaga andũ tene na tene? Na nĩ tũkaigua kuma kwĩ maandĩko ma Ngai maya, tũcokie wega tũigue atĩrĩrĩ, mwaki wa tene na tene rĩ, mwaki wa tene na tene tũigue nĩ rĩrĩ, Biblia yugĩte nĩkĩ, na nĩ tũgataũkĩrwo wega. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcokeria Ngai ngatho atĩ twĩna kahinda ga gũtua itua gũtũrania na Jesũ Kristo tene na tene, na tũtikanatuĩke andũ a gũkorwo gũkũ thĩ twĩna Saitani na tũitĩrĩrio mwaki ũcio wa gũnina andũ. Rekei tũhoe. Baba mwega wa matu-inĩ, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa ma. Tũteithie
tondu maundu maya uratwira nigetha tugwitikie tondu ni utwendete nigetha tutikanore. Maundu maya uratwira matanahinga no gatiro ria tukwihariria uria tugugwitikia nigetha tukahingia urathi bade ria njega, bade ya guturania nawe nginya tene na tene. Giturathime ithuothe no tuteithie no rathime mwiroreri aria arwaru umahonie na mundu thina uria naguo wothe umuninire. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ, nĩ ũndũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu rĩega rĩa Jesu Kristo o ũcio mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũno, Mwathani amũrathime mũno. Thiĩ na mbere na kũũria ciũria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũruta kũringana na ũrĩa Biblia yugĩte. Nĩ wega mũno, Mwathani amũrathime. Agmos Agencies Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.